Gatho cia mwanya nĩ gũcoka na angĩkorwo ndũ subscribe nĩ bure oya kanya gako korwo ugi subscribe na angĩkorwo nĩ subscribe thengio mũno. Tũratenderithia ici ciakorwo ikirekererio nĩ Carol Demathew ũrĩa nĩ mũtumia wa kerĩ wa mũtigaire John Demathew, na nĩ atenderithia ici cia atumia mbũri, na makĩria akorwo akĩaria igũrũ rĩgiĩ atumia arĩa mahikagio a kerĩ, akiuga atĩ nĩ makoragwo na ũiru mũingĩ mũno rĩrĩa makuona mũthuri nĩ anjia gũthiĩ nja wa kĩhiko kĩao gĩa kerĩ. Akĩaria ta ciarĩ wa mabibi number 2, Carol Demathew nĩ atara atumia arĩa mahikĩtio ta second wife, akĩmera makorwo wake up their game. Hashtag ĩno ya Karo ya second wife ko up their game aramatara makorwo makiongerera wendo muhiu nĩguo athuri ao matigakorwo magietha atimia a gatatũ. Akorwo akiandĩka akiuga always up your game 002 tumefikiwa kujeni mjibu hii. Akorwo akiuga hashtag sharede wa 002 mwene wendo. Andũ magĩkorwo magĩcokia hau comment section inĩ, arĩa makorwo magĩcokia mũno nĩ atumia arĩa mahikĩtio marĩ second wife, na nĩ makorwo magĩtarĩria kana magĩitũrũra ngoro ciao makiuga kĩrĩa kĩanatũma athuri ao arĩa mamahikĩtie ta wife number 2 makorwo magĩetha mũtumia wa gatatũ, na nĩ ngũkorwo ngĩgwĩkĩrĩra comment ici ũkorwo ũgĩcicũthĩrĩria. Na kũringana na post ĩyo ya Carol Demathew, nĩ akorwo agĩtarĩria akiuga atĩ mũtumia wa mbere akoragwo akĩhikio nĩguo ndagakorwo agĩciarĩra ciana kũrĩa kwao mũciĩ kana gwa aciari ake, no akorwo akiuga atĩ wa kerĩ akoragwo akĩhikio nĩ ũndũ wa wendo. Tũtigũcitenderithia makĩria, make sure nĩ ũra subscribe na nĩ tũcamanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.